Tũgĩũke tũterete gũkũ ti takuo kumagwo. Yes, karibu sana mwireri wa Njũng'wa wa Diaspora TV ũkũtuga ũkaitwaranĩrie. Niĩ njĩtagwo Kĩmani wa Ema na ndĩrarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa tũterete. Yes, tũiguaga kũtereta nĩ wega kwaranĩria na gũcokanĩria, kũigua idea ya mũndũ ũmwe na ũrĩa ũngĩ. Na ndĩmwĩraga nĩ wega hĩndĩ ciothe ndũkanaikare atĩ hĩndĩ, nĩ andũ aingĩ nĩ magĩire kĩndũ gĩtagwo ũkona mũndũ ũcio nginya ndaragia na andũ, mũndũ ũcio aikaraga arĩ o wika, kana mũndũ ũcio wonaga hĩndĩ ciothe mũndũ ũcio rĩ, ako kuna shida iko. So it is good sometimes to ujiachilie, Ũkerekereria ũkona nĩ habatiĩ gwĩka ũguo na kwanĩria na arata. You know, sometimes when you get, when you research, let me tell you the secret. Ũngĩthiĩ kũrĩ andũ aingĩ rĩ, when ta nĩ ũgatuĩria those people arĩa maikaraga me wika, me wika, nĩ ũkoraga mũndũ ũcio nĩ arĩ gathĩna fulani. But when you mingle with the friends, when you mingle with the, it is not even not si vile sana friends, but at least nĩ ũraingĩrana na andũ, because no ũthiĩ harĩ andũ rĩngĩ mathiĩ ũhiki, nĩ wega gũthiĩ tiga nĩ andũ magĩthũkia, nĩ wega no ũhiki ũgathiĩ kũndũ ta kũu. It is good to have an ideas, na nĩkĩo idea icio nĩcio citũmaga mũndũ akorwo akĩ expand meciria maku, nĩ mara expand because it is something that you know. Na nĩkĩo iguaga andũ aingĩ sometimes, ndiũĩ kana wanathiĩ handũ ũgakora andũ makĩaria, ũcio mũndũ rĩ ndamenyaga. Na I want to talk about information sharing, information and who to share with. Maũndũ maya rĩ, ũrarĩria ũ? And that's ũkoraga kũrĩ mũndũ in his thinking capacity kana thĩinĩ wa mentality yake, mũndũ ũcio akĩaria kanua gake rĩ, no ũmenye mũndũ ũcio aragia na maita maingĩ. Like me myself, nĩ ngũthiĩ harĩa atumia marĩ, nĩ ngũthiĩ harĩa airĩtu marĩ, nĩ ngũthiĩ harĩa anake marĩ na harĩa athuri marĩ. Why? Because I want to get those information of wathiĩ he kana ũgatuĩka kana, wathiĩ he atumia ũgatuĩka tao. Ti gũtuĩka tũgekĩra nguo, it is about how they talk, how you deliver kĩrĩa ũraria, nĩkĩo mararia, because languages nĩ cirathiĩ kũhanana. Na nĩkĩo nĩkĩo gĩtũmaga andũ auga twathiĩ he twana, ũthiĩ ũkũhana ta tuo, ti ahane ta tuo acoke kana nĩ mĩario ya ciana. Angĩkwarĩria rĩ, arakwarĩria na mwario wa ciana, na nawe ũkĩmwarĩria ndũramwarĩria ta mũndũ mũgima, ta mũndũ mũnene atĩ makĩria. What you talk ĩramata no nũ ũraria nake. Why am I saying this? Ndiũĩ kana wanakorwo ĩ situation he mũndũ ũrarĩria ũkĩigua mũndũ ũyũ no ũmũringe, kana mũndũ ũcio, yani there are those people ũngĩarĩria kĩndũ mũndũ ũcio, because like me myself, I know how to limit words. Niĩ nĩ njũĩ ngĩkwarĩria nĩ menya ndĩrakwarĩria na njĩra ĩhana atĩa, and kind of a joke that I can do. There are some jokes that I cannot do to everyone, you see. Si kila kitu nitaongea inaweza kufurahisha. So it is good sometimes to limit or to gauge, eh? Ĩkũiganania ratiri yaku. Tareke ciugo ciaku cikorwo cigĩrĩire ratiri-inĩ, ũkageria gũciganania ndĩrarĩria ũ, because nĩ ũkoraga he mũndũ nginya wehera. Have you ever seen that? Wathiĩ wakora mũndũ, wathiĩ nĩ wathiĩ like MCs, you cannot MC some things. Onokorwo wĩ MC na kĩndũ twĩtaga limit, you can limit your words, eh, ũrĩa mĩarĩrie yaku rĩ, ũraria mĩario ĩhana atĩa, and depending to the andũ arĩa makũrigicĩirie kana arĩa magũthikĩrĩria, according to your audience. Ndiũĩ kana wanakora handũ, ndiũĩ kana nĩ ũranyita point yakwa i. So it is very good ũkamba gũthima mĩario. Nĩkĩo wonaga nginya he mũndũ ũngĩkũmena, just that, yani mũndũ ũcio nĩ akinya handũ nĩ akũmena, ndanakũmena tondũ nĩ wamũruma, because athima ona raini ciaku rĩ, citiroka hena handũ tũrate. So it is good sometimes you be limiting your words. Sometimes nĩ wega kwamba ũkamba gũthuthuria, ndarĩria mũthuri ũyũ kiugo gĩkĩ rĩ, kĩna ũ adulthood, you know, nĩkĩigua ũyũ aria ta mwana, ĩ ũyũ ũraria ta, na nĩkĩigua he mũndũ ũngĩ hĩ na mũndũ ũcio aria ta mũndũ mũgima na nĩ mwanake mũnini. Ndiũĩ kana wanathiĩ ũkaigua ũndũ ta icio, because that person is a person who mingles with the wazees, with those vijanas. He knows, he has the ideas. Mũndũ ũcio ena idea ũrĩa angĩaria, na ena idea ũrĩa angĩhota kwarĩria mũtumia ũcio mũkũrũ. Eh? Na hena language angĩhota kwarĩria mũirĩtu, hena language ya mũtumia mwĩthĩ mwĩthĩ, mũtumia ũikangĩtie tũmĩaka. Like me myself, I cannot to talk to above mũthuri wĩna mĩaka 45 kwambata na kũu igũrũ rĩ, nĩ rika rĩa mami witũ. So mũndũ ũcio hena ũrĩa ingĩ limit kũmwarĩria. And ndamitĩtwo youths kuma mĩaka 30 gũikũrũka na gũkũ kĩanda, he ũrĩa ngũhota kũmarĩria. So do you limit your words? Do you limit what you say, what you talk? Or just you talk just because you are talking? Nĩ ũkorwo andũ ta acio, by the way, na nĩkĩo ũkoraga he mũndũ warakara kwanja andũ arĩa mahiũkagĩrwo. Mũndũ ũcio no igua ta yani mũndũ ũcio nĩ ahĩa, nĩ wamwĩra kiugo gĩtanamũkenia, but inside you ũgĩciria rĩ, it is not something that very serious, ti kĩndũ kĩu serious mũno, but harĩ mũndũ ũcio wakĩra rĩ, wa waria kũrĩ we rĩ, kĩndũ kĩu nĩ kĩamũtura na nĩ kĩamũtindĩkĩrĩria, nĩ kĩa imemfinya sana. So it is good sometimes when we talk, let's limit our words. Let eke tũthime, wacha tuweke uzito. Nĩ he mũndũ ũiguaga gakĩ nĩ ngwarĩrio ũũ. Na but that's why we limit ourselves like let me say, let me talk about this even in family matters. He kiugo ũtangĩra, he kiugo wĩraga mũndũ wĩna hau nja. Like for example, like me, when I met the lady outside there, angĩkorwo ndirenda gwĩka atĩ ũrĩa ingĩmwarĩria tu ingĩaria mũtumia wakwa, because ndoka gwakwa ingĩhota kwarĩria mũtumia wakwa ta ũrĩa njaragia na kũu nja rĩ, it will I will mess everything. Mũndũ ũcio ũkĩigua nĩ aturĩka na ndamũturithia ngoro, na to next time mũndũ ũcio nĩ kuona ta ndĩmwagĩire gĩtĩo. The same thing ona niĩ angĩnjĩkĩra ũrĩa aragia na anake na kũu, kana angĩkora mũthuri arĩrie na kũu, kana tondũ no magĩcogothagwo, gũtirĩ mũndũ ũtacogothagwo, ũrĩa ngĩmwĩra na kũu tiguo ũgĩũka kũnjarĩria, ũrĩa ngĩaria na kũu tiguo anjaragĩria. Why? Because ũrĩa ngĩnjarĩria rĩ, because we deal with different peoples, yeah? Tuna deal na watu wenye wafanani. So it is good sometimes nimeongea hii kitu kwa sababu nimeona people are messing around. That's why you see even we call it etiquette. Do you have etiquette, by the way? Not even in your boss, when you are going to be employed, ati etiquette itapatikana pale. And most of people, andũ aingĩ, they lose jobs, their families, because of they don't limit their words. Yani huyo mtu hakuna kitu anaweza, yani hana limit. And that's when nasema it is good sometimes harĩa wathiĩ ũka make sure we nĩ wa limit ciugo ciaku, nĩ wamenya nũ ũrarĩria, nĩ ũramenya ũraria naũ. And that the key, kĩu nĩ kĩndũ kĩrĩa ũrakora andũ aingĩ nĩ matete mũno. Nĩ ũrakora andũ aingĩ nĩ marathiĩ makora njĩra, kana andũ aingĩ nĩ mathiĩ nĩ makora nĩ ma miss, they have mess up everything. So be that woman ũramenya kwari athiĩ kũrĩ andũ ena mwarĩrie wake wa andũ acio, athiĩ kũrĩ andũ angĩ, nĩ athiĩ nĩ akora kaũndũ kau nĩ akaria ũrĩa gũbataranĩtie. Athiĩ kanitha-inĩ nĩ aramenya mĩarĩrie ya kanitha-inĩ rĩ nĩ ĩrĩkũ, mĩcokanĩrio, because no andũ meciragia atĩ kwaria no kwaria. Ah ah, kwaria he ũrĩa waragia depending to the levels. Levels icio nĩ cia kĩ? Mwarĩrie wathiĩ thukuru-inĩ ũrĩa waragia, wathiĩ kanitha-inĩ ũrĩa waragia, wathiĩ gwaku ũrĩa waragia. You cannot talk like romancely. Can I talk to every woman na wendo ũrĩa njĩkaga mũtumia wakwa? Because nĩ ũkoraga rĩngĩ mũthuri kana mũtumia rĩngĩ athiĩ hau nja, because nĩ onire kaũndũ kau nĩ appreciate, agathiĩ gũgeka na hau nja. What next? Because ndũrĩ ũramenya, ndũrĩ nage na understanding, tondũ nĩ ũbatiĩ kũmenya no mĩario yaku rĩ, ĩ hihi nĩ ũĩ, and this is the topic, ĩ hihi nĩ ũĩ nĩ kũrĩ levels, kana nĩ kũrĩ gauges cia ciugo cia kanua kana cia mĩarĩrie? Because sometimes when you talk hivyo tu, yani ũtarĩ na mĩbango, ona kwaria nĩ kũrĩ mathabu, kwaria nĩ kũrĩ mathabu. He kwaria ũngĩario nginya mũndũ atakũmenete akũmene. And that's why you met andũ aingĩ nĩ mamenaga andũ for no reason. Mũndũ ũcio ũngĩmũria amũmeneire kĩ, ndoĩ. Yani mũndũ ũcio ndarĩ na understanding, ndangĩkũhe a good reason nĩkĩ gĩatũmire amũmene. Why? Tondũ athire akĩmũmena depending to rĩngĩ mwĩkĩrĩre. By the way, even dressing code, kwĩ mũndũ ũngĩkũmena, akũmene akũmene nĩ ũndũ wa dressing code. Kwĩ mũndũ ũngĩkũmena because of your behavior, how you behave. Tondũ he mũndũ nita he mũrata ingĩkorwo ndĩ nake handũ ndingĩthiĩ nake andũ-inĩ. Why? Ndamũlimit kana ndamũiga kĩrathi kĩngĩ because character yake na ũrĩa ndamũthimania rĩ, hatirĩ raini. So please, do you have that ingĩmĩta atĩa measure? Do you measure your words? Do you limit your words? Na kwaria mũno, kwĩ andũ maragia mũno. Ũkoraga mũndũ nĩ aririe, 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 but when you listen to him or her, information ĩrĩa arakũnengera, ndĩratwarana. Why? Tondũ mũndũ ũcio rĩ, oĩ oĩ kwaria nĩ kwaria. Anajua kuongea ni kuongea tu. Yaani hakuna kitu ingine yeye anaweza kuambia kulienda kukafanyika kukaenda, hawezi because ũcio mũndũ rĩ ndarĩ akorwo ena that kaũndũ kau ga kwaria, ndarĩ akorwo ena kaũndũ kau ga kũmenya batiĩ kwaria atĩa, batiĩ kwaria. Nĩkĩo na kwĩna andũ aingĩ nginya me njera mohirwo tondũ they just talk because athiĩ aria maũndũ o kwaria tondũ nĩ kũraria. Nĩkĩo ũiguaga nginya kũrĩ limit, know how to talk, na ũrĩa waria nĩguo ũkaria rũciũ. So do you limit? Do you measure your words? That's the question that I'm asking myself. Because that is the one, that is the first step in your success. Even in job employment, you want to be employed, but even talking to your boss, it is something hard to your life. And gũcokanĩria nake hena thĩna. So please, it is good sometimes to measure your words, how you talk. Nĩ ũra make sure atĩ kaũndũ kau ndaria nĩ kandwara hega, kaũndũ kau ndaria nĩ kega, na kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩatũma nginya wendeke nginya nĩ andũ. Sometimes people don't love you because of how you wear, how you look alike. They like you because of ndĩrakiuga atĩ kanua gatheri rĩ, ũrĩa kanua gaku kararia wega rĩ, kwĩ mũndũ na nĩkĩo ũiguaga mũndũ akwĩra ũguo akorora rĩ, nĩ agwĩkĩra mathabu, what kind of a person you are. Mũndũ ũcio nĩ akũthima ona, oh, okay, so huyo jamaa ako sawa. Why do people say that? Tondũ mũndũ ũcio nĩ akuona na agũthoma mĩkĩrĩre yaku, ũrĩa wĩkĩrĩte, ũrĩa we ũraria, it shows kind of a person that you are. Na nĩkĩo ũkoraga even if you have not nona interview cio andũ mathiaga mageka kana wĩra, rĩngĩ nĩ wathiĩ nĩ wahoya wĩra, it doesn't matter kind of a job, even if it is simple job, even if it is a job hizi kubwa kubwa, ona no ũthiĩ ũkore rĩngĩ nĩ ũĩ wĩra ũcio, theoretically you know it, but when it comes to employment, wone wĩra ũcio no wate, ũkarigwo mũndũ ũcio ndanagwĩkithia interview akũmenera kĩ. Check those two things: how you behave around people, how you talk, behaviors. Nĩ kũrĩ andũ mena me speed, nĩaingĩrire, nĩekire atĩa, bagabaga, tũciĩtaga bagabaga na Gĩkũyũ. Yani mũndũ ũcio rĩ ndarĩ na mũbango. Bi korwo wĩna mũndũ wĩna mũbango, mũndũ wĩna ithabu rĩa mũtũrĩre, twĩtaga ithabu rĩa mũtũrĩre. Mũtũrĩre waku wĩna ithabu, there is calculation. Ndathiĩ kwa mũndũ ũcio, no the first step, na nĩkĩo ũgakora kũrĩ mũndũ ũingĩraga kwa mũndũ nyũmba ndageithanagia that person, ona ndimũĩ, nĩoka na mũrata, nĩ wanjũkĩra we nĩwoka mũciĩ gwakwa, woka na arata na ndanageithania, ikara thĩ hau, nyambaga gũkũruta ithabu, tondũ rĩu rĩ mũndũ ũcio ndanakũgeithia, ndakũĩ. You have to go there, wasalimie, "Habari yako mama fulani, habari yako baba fulani, habari yako, mimi naitwa nani." Just that shows kind of a person you are. Nĩramenya we wĩna mũndũ wĩna mũbango, but when you go ũkambĩrĩria gũkiranga, nĩ kwamba gũthimĩra. There is no gũthimĩras in life. There is no gũthimĩras in life, and that's why you gonna make yourself messing up. Ũgũthiĩ kũheo wĩra nĩ waga ndiũ kana wanathiĩ ũgakora nona andũ arĩa magwagĩrwo nĩ bahati. Can you look at them very well? Mũndũ wothe ũkorwo wĩna success, ena tũmĩtaga atĩa, he is always lucky or she is always lucky. Yani mũndũ ũcio rĩ, ũngĩmũthima raini ciake, mĩthiĩre yake, mĩkĩre yake ya maũndũ, mĩarĩrie yake nĩ mĩega, nĩ mũndũ he means his or her words. Auga nĩ ũguo ngwĩka, nĩguo ngwĩka. Auga niĩ nĩ ngũcera, nĩ ngũcera. Auga nĩ ngũthiĩ, nĩ ngahota kwaria, nĩ ngũhota kwaria. That's those people that you get even in the multitude. Mũndũ ũcio nahota kũ stand firm and talk, nĩ ararĩria andũ, nĩ ekũhota kwaria na arie ciugo cina wĩigĩrĩrĩki, ciugo ngereke, Ciugo cigereketwo wega ta mũguĩ wa njamba karau. Yes, sometimes some talking behaviors zinafanya we mess up in life. Whatever that you are to get inaondoka. You met yourself, umeoshwa mkono. Nĩ ndamwĩthamba. Nĩkĩo mũndũ auga nĩ ndagwĩthamba. Kana nĩkĩo ona nginya even in can you ta rĩu ingĩkwĩra, for example, rĩngĩ nĩ watwara mũirĩtu kwanyu, na I'm just giving an example, mũciari ũcio nĩwe kana mũtumia ũcio wake ũngĩkĩaga kũ react very well, atakatariwa huko. Onokorwo we nĩ ũmwendete, nĩ ũgũkora hena kaũndũ aciari nĩ manoci nake anunaga ĩ, matigwo makĩaria mũciĩ. Ndiũĩ kana wana ũcio niĩ thura wake ũguo ndamuona, ũguo ndamuona, ũcio ti mũndũ wĩna, ũcio ti mũndũ mangĩikarania na Njoroge, ũcio ti mũndũ ũngĩikarania na Wambũi. Hĩ, Wambũi wakwa ndekũhikio nĩ ũcio. Why do they say that? Because nĩ arora tondũ, because you know wazazi sometimes they are very good, not even sometimes, they know, nĩ amenyaga character yaku tondũ nĩ oĩ mũciĩ. Angĩkorwo nĩ ũnjamaga rĩ, rĩngĩ ũrĩa wona nĩ nake nĩ kichwa ngumu rĩ, nĩ akwĩraga, ĩ Kĩmani, haha raini ti clear, haha raini rĩ ti njega. So why do they say that? Because nĩ arona ai aya nĩ aya mangĩthiĩ kũikarania nĩ mekũragana. Ĩyo nĩ mbara, icio nĩ mbara, ĩyo nĩ haro directly, hiyo ni vita, itakuwa Vietnam. So it is good sometimes ukahotaga even if na nĩkĩo niĩ iheaga advice. Be like myself and my family, niĩ na mũtumia wakwa, before hata ndamũtwarĩte mũciĩ nĩgetha nĩ twambĩte kwamba kuonekana rĩu twĩ raini, rĩu nĩ twarũkana, we are one thing. Rĩu nĩ twambĩrĩria, nĩ ndambĩrĩria kuona character yake, character yakwa is the same, behavior ciake na ciakwa nĩ sawa, because ingĩkorwo ndĩ mũndũ wa kũrakara nake nĩ wa kũrakara, at last tũkorwo nĩ twarũa, nĩ twarũa, kĩhiko nĩ gĩathira, nĩ kĩabaragacana. So just be a person wĩyũĩ nĩ kũndũ kwĩna limit, behaviors, etiquettes, How you wear clothes, ũrĩa ũngĩthiĩ bash, ũrĩa ũthiaga bedroom tiguo ũngĩikara table room. You have to be serious atĩ kuoka mũgeni ũrĩa ũtothiaga nawe kũrĩa, even that race, rĩu kũrĩ andũ ta acio, they are there, they are those people. Ndiũĩ kana nĩ ũreyona we kana we wanona kĩndũ ta kĩu, ũgakora ũrĩa umire bedroom, rĩngĩ he mũgeni woka wauma ũguo, wauma na night dress, na hĩndĩ ĩyo ka night dress karakinya o kũrĩa igũrũ, tondũ kũrĩa kũu gũtikoragwo na limit ya gwĩkĩra ya nguo. Have behavior in the table room, sitting room and bedroom citigĩtwarana, na nĩkĩo na kũgayanagio o nyũmba nĩ ĩrĩ ũikaro wayo, o nyũmba nĩ ĩrĩ mũikarĩre wayo. Kitchen ndĩngĩtuĩka table room, bedroom ndĩngĩtuĩka kitchen, kitchen ndĩngĩtuĩka dining, you see? And that's ũguo nĩguo mũbango ũkoragwo ũhana. Ũrĩa ũbangaga nyũmba yaku rĩ, nawe ũbatiĩ gũkorwo wĩna mũbango ũguo, tondũ hĩndĩ ciothe ta rĩu ũrĩa ũrathiĩ kitchen gwĩka tiguo wĩkaga table room, ũrĩa wĩkaga table room tiguo wĩkaga bedroom, ũrĩa wĩkaga bedroom tiguo wĩkaga washroom. So sometimes it's good, life ĩthiaga ũguo, tageria kũikĩra limit ũguo atĩ wathiĩ kũrĩ andũ aingĩ ũreactaga ũũ, wathiĩ kwĩ mũthuri waku ũkoragwo ũũ, wathiĩ kwĩ mũtumia waku ũkoragwo ũũ, wathiĩ kwĩ mamu wao ũkoragwo ũũ, wathiĩ kũrĩ arata ake ũkoragwo ũũ. That's what we need in life, and life with that thing, we call it a successful life. No andũ aingĩ meciragia nĩ kũhoya Ngai. Ĩ, Ngai nĩ ũmũhoyaga ũkamwĩra mũthamaki mwega, tondũ we nĩwe ũheanaga ũhoti na tondũ we nĩwe ũheanaga grace, ndakũhoya ũmĩnengere na ngĩe na ũtaũku wa ũndũ ũyũ. Hau nĩho Ngai araingĩrĩra, no ti Ngai ũke akwĩra atĩ ĩhĩ, mũndũ wa Ngai, hau nĩ ũrĩte. Mũndũ wa Ngai aca, tondũ ona ta rĩu niĩ he kĩndũ ũngiuga ona njehere, kana he behavior ũngĩka njehere, ona tuma nawe, ona ndĩtue nĩ thimũ ngũhũraga na njehere hau. Why? Tondũ rĩu mĩario ĩrĩa waria, wathiĩ kwaria harĩa rĩ, ndĩragucia raini. Yani ndanekora na arata aingĩ mũno, and hau nĩho ndĩrarĩtie last time ngĩkwĩra nĩ wega ũkamenyaga nginya gũthura arata. Arata nĩ kĩĩ ũroraga? Ona mũtũrĩre-inĩ witũ we need such things. Rĩrĩa ũgũthiĩ harĩ andũ ũrakorwo ũhana atĩa, ũthiũ nĩ kũrĩ mũndũ nginya ũnunaga sometimes, onokorwo we ũkoragwo wĩ ũkingitarĩte, nĩ wega hĩndĩ ciothe ũgakorwo wĩna gĩkeno, tondũ ũmenye wathiĩ handũ tondũ njugaga in everything that you do, ta rĩu harĩa ũgathiĩ ũkore hena ũrĩa wathiĩ handũ ũguo nĩguo ũkuagwo na hatigacenjia, ndũgabutĩka in life, ũtigabutĩka. Nĩkĩo ũiguaga, nĩkĩo ũiguaga nginya wathiĩ mũciĩ ũiguaga, na mũthuri ũcio ararĩ mwega, araririe wega mũno mũno mũno, nĩ arangenirie, na hĩndĩ ĩyo ndoĩkaine na ti wa kũu. Hĩ, mũndũ ũcio nake, ĩ, life yake ĩrarĩ njega, hĩ, mũndũ ũcio nĩ arangenirie. You see? Such kind of of languages ana kana ciugo kana andũ ũguo andũ maragia nĩ kĩrĩa makoretwo monete, na nĩkĩo ona kũrĩ andũ mendekaga kwĩ, na nĩkĩo ona he DJ ũmwe ũheagwo wĩra because ũrĩa athiĩ a interact na andũ, ũrĩa athiĩ aria, ũrĩa eka andũ, akaheo wĩra guothe. Na ti atĩ nowe DJ e wika, like MC, ti andũ othe mathiaga atĩ kũ MC ũkona mũndũ ũcio kaĩ ũyũ ũretwo ũcio etagwo nĩkĩ. Secret is how you interact with people, how you talk, how you behave. That's the secret. Hey, kari, hey, kari ong'ania, kari ong'ania. Those the languages that iko mtaani. Hey, kari ong'ania wika guo guo. Hey, kari o fulani fulani. Kari okay, because they behave themselves. They do they know how to behave. They know how to interact with people. They know how to solve things rightly. They know. Watu wanajua. Immediately mũndũ ũcio onekana hau, andũ makagĩa na kuoku, ah, this the person, ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa wĩtagwo fulani. Na nĩkĩo igua kũrĩ mũndũ wĩna ngumo. Ĩyo nĩyo twĩtaga ngumo. Kwĩ ngumo ya wega na kwĩ ngumo ya ũru. We ũrenda waku wa ngumo ĩrĩkũ? Ĩĩ njĩra mwĩrori wa Njũng'wa Diaspora. Yes, you have to be that person ũrerĩrie nĩ andũ othe because of your, rĩngĩ no ũkorwo wĩ mũru, but ũru waku wĩ harĩa ũkagĩra. Nĩ ningĩ ti kuga atĩ wĩ mwega the 100%, but it's how you behave. Waingĩra kũrĩ andũ, waingĩra he twana twaku, waingĩra he kĩ, he aciari, he bũrũri, he atongoria. Na nĩkĩo igua nĩ wahurio he kĩndũ ũtangĩka mbere ya president, nĩ ũkũhurio ũru mũno nĩ bodyguard ũru mũno, no twarwo nginya thĩinĩ nĩ ta bendera wona. Yani in everywhere you go kwĩna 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 behavior yaho. Wathiĩ handũ hena hacurwo bendera kana hacurwo ndũrarũgama, no he handũ hangĩ ũtangĩrũgama, he handũ hangĩ ũthiĩ ũkocikojoe hapa, na he handũ hangĩ atandĩkagwo hau no ũrũgame. So even in life, even in your life personally, mũtũrĩre waku ũkorwo ũhana ũguo, ĩhana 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 weather. Kwĩ hĩndĩ ya mbura, kwĩ hĩndĩ ya kĩ. Kwathiĩ na mbura ũthiaga na ngamu, kwathiĩ na riũa ũthiaga na tũthari tũrahuhĩrio, kĩndũ kĩrahuhia. Wathiĩ Mombatha wĩkĩraga kĩnyatha, ndũngĩthiĩ Mombatha ta mũndũ umĩte Nyandarũa. Nyandarũa twĩkĩraga mabuti na ngamu, gumboots. Ndũngĩthiĩ Mombatha ũguo na makobia mangĩ mena mbamba thĩiniĩ. You cannot do that, tondũ andũ mekũrigwo ũyũ karĩ mũndũ wa nakũ, kaĩ ũyũ nĩ wa Kenya kweli? So you interchange even in your life. Wathiĩ kũrĩ andũ, mĩarĩrie yaku kũrĩ andũ, wathiĩ he mũrata, na he mũrata ũrithimaga, na nĩkĩo rĩu anake aingĩ nĩ marũaga, they fight, tondũ rĩu ũrĩa ũroka kũnjarĩria rĩu nĩ to ũrĩa waragĩria Kamau tiguo waragĩria Njoroge. I am sure of that. Ũrĩa waragĩria Faith tiguo waragĩria Nyokabi. Aca, no nginya ũgakorwo ũkĩmenya ĩhĩ ũyũ aragĩrio raini yake nĩyo, no raini yake nĩyo. No ũngĩkua raini ya mũndũ fulani ũthiĩ ũnyitane na raini ya mũndũ ũngĩ, hau no harĩgia collides, no harĩ collide head coalition, no harĩ rũo kana no harĩ cokanĩria ciugo cigagũtura, na nĩho ũrata wegemaga ũguo. Tondũ niĩ ũrĩa ũkũnjaria njigue nĩ wandurithia handũ ha andũ erĩ nĩ ngweherere. So be that person, na nĩ ũgakora life yaku nĩ yagĩrĩra, nĩ ũgakora mũtũrĩre waku nĩ wagĩrĩra. This is just a talk show, nĩ twaranĩrie. Tugaga gũkũ nĩ Njũng'wa Diaspora TV, na tuga twaranĩrie. Njĩtagwo Kĩmani wa Ema, njugũkĩte tũgatereta, tũka share ideas, tũkaranĩria. Ndũkariganĩrwo ma gũthiĩ harĩa kĩanda ũsubscribe na wĩkĩre notification bell, na at least watch this video. It will be of help. Sometimes it is good to listen, na nĩ wega gũthikagĩrĩria. Thank you very much. Ngai wa mũro mũrathima na mwĩke maũndũ mega o nginyagia mũthenya wa rũciũ. Thank you, thank you very much. Shukran, bye. Tũgĩũke tũterete gũkũ ti takuo kumagwo.